Mutino ũcio ũrekĩkire thutha wa rori ĩrakuĩte mũthanga kũgũthana ĩmwe kwa ĩmwe na ngari mũthemba wa van, kũrĩa mũtumia ũmwe arakuire hau nake mwana wa mĩaka 3 arakua akĩamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ ya rifaro ya Kapsabet. Unfortunately, we also had 2 casualties. One mother, we have not established the age, who died on the spot apparently, and has since been delivered by the police to the county mortuary. And we have one child about the age of 3, unidentified, who unfortunately succumbed to her injuries on arrival. Ofitha mũrũgamĩrĩri wa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ya Andu, Paul Lagat, akiuga arĩa marahonokire mũtino ũcio no marathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigiti, na atĩ aingĩ ao maraunĩkangire magũrũ, amwe maragurara mũtwe ũndũ ũmwe na ciĩga ingĩ. There was several injured passengers on the matatu, with whom we've received about 7 of them in our facility here, mostly with severe head injuries, chest injuries, and multiple limb injuries and fractures. Lagat augĩte arwaru aya nĩ maramũkĩririo ũrigitani wa narua mbere ya gũthamĩrio thibitarĩ-inĩ ya Moi Teaching and Referral, kũrĩa marathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigiti. They've been attended to with all the first aid and emergency care administered, and after full assessment they were all referred to MTRH for neurosurgical attention and further evaluation for definitive care. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Angi Nyamu.